Gũkũ nĩ mwena wa Gĩthĩga wodi-inĩ ya Kanyanya-inĩ. Mbeũ njĩthĩ na makĩria ma 500 meyumĩrĩtie kwaranĩria na MCA wa gũkũ Grace Nduta. Hamwe ao arĩa marahingũra mathukuru kiumia-inĩ gĩkĩ na angĩ arĩa marĩkĩtie mathomo kũrĩa mamũkĩrĩte mataro kuma kũrĩ andũ ngũrani. Twarĩria anake ũhoro wĩgiĩ kwĩĩtĩkĩra, ũhoro wĩgiĩ ona kũruta wĩra na moko maitũ, ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩrĩra kĩo maũndũ-inĩ marĩa tũraruta, na nĩgetha rũciũ rwa mwana wa kahĩĩ na rũciũ rwa mũthuri witũ rwa Kanyanya-inĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Anake aitũ nĩ meyaria, amwe ao na aingĩ ao nĩ athomu na matirĩ na mawĩra ma kũruta, na diplomas nĩ ngũhũthĩra platform ciakwa. Na rĩrĩ nĩ ihoya ndenda kũhoya kũrĩ ũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũkai mũteithĩrĩria anake aitũ arĩa me gũkũ na matirĩ na mawĩra. Arĩa marĩkĩtie thukuru nĩ matarĩtwo bata wa mũndũ kwĩgĩra na kothi ya moko, na kũrĩa mahinyĩrĩirio kwambaga kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya mawĩra mũndũ ategũthutũkania wĩra. Anake aitũ nĩ marenda gũthoma kothi cia moko, kothi itaratĩki mahinda maingĩ, na nĩgetha mahote gũcoka na gũkũ nĩguo mahote gũteithia society citũ. Kwĩna kothi cia maĩ, kwĩna kothi cia thitima, kwĩna kothi cia gwaka na mbaũ, ona cia gwaka na mahiga, na anake aya meha thutha wakwa nĩ merutĩire kũruta mawĩra macio. Na ici citũ nĩ kuma njohi-inĩ, nĩ kuma ndawa-inĩ cia kũrebia, tuthiĩ tũcirutĩte na kosi, tondũ mwana ũyũ rĩrĩa agĩa ihinda kana rĩrĩa akorwo na kaũndũ arĩkaga ndarĩonaga mathaa ma gũthiĩ kũnyua njohi ĩyo kana ma gũthiĩ kũnyua ndawa ya kũrebia. Maugĩte nĩ matanyĩte gũtabanagia kĩgomano ta gĩkĩ o hĩndĩ thukuru ciahingwo, tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũthara mwana wa kahĩĩ ndakore. Mwanake wothe wĩ Kanyanya-inĩ agĩe wĩra wake wa kũruta, nĩgetha mũndũ wothe orio nĩkĩ ekaga akahota gũcokia kĩũria kĩu, nĩgetha mũndũ wothe ahote gũthũkũma mbeca ciake. Na nĩtwakena gũkorwo twĩna MCA, nĩtũkwenda kũria thirikari, nĩtũrabatara gwetha ũteithio wa tools. Anake aya mena wendo, onokorwo nĩ makoretwo na maica rĩngĩ maritũ, ũmũthĩ nĩ metĩkanĩria atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ megũthiĩ kũraihu, na twamerĩra nĩ tũkũmahoera twĩ kanitha ciothe cia gũkũ gwitũ Gĩthĩga. Anake aitũ nĩ mekuona mawĩra, anake aitũ nĩ megũtonga, ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ. Wakĩigua kamũhuo ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakoro kuma Metumi Ndigimagũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.